Wĩ mwega, nĩ ndakũgeithia mũno makĩria na ngakena nĩ kũnyitanĩra nawe mũthenya ũngĩ. Ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ akũmenyereire harĩa hothe ũrĩ. Amarĩtwo njĩtagwo Magi na no tũrathiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai twĩ Genesis 44 nĩyo rĩu tũgũthiĩ gũthoma, na igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai no mũnene. Rekei tũhoe. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ, we ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ tiga we. Twathathaia rĩĩtwa rĩaku na twauga nĩ wagĩrĩire mahinda me mothe. We nĩwe Alpha, we nĩwe Omega. Thengiũ nĩ ũndũ wa YouTube channel ĩno, thengiũ nĩ andũ arĩa ũndeheire Baba, ngagũcokeria ngatho cia mwanya. Ngahoya harĩa hothe marĩ Baba, reke wega waku tu maigane. Ũromatongoria, ũromagitĩra, ũromamenyerera, igũrũ rĩa maũndũ mothe cokia mahoya marĩa makũhoete, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Reka tũthome Genesis 45. Jusufu kwĩmenyithania kũrĩ ariũ a ithe. Hĩndĩ ĩyo Jusufu akĩremwo nĩ kwĩyũmĩrĩria mbere ya arĩa ariũ a ithe mamũtungataga, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩrĩ, andũ othe nĩ mehere harĩ niĩ. Tondũ ũcio hatiarĩ mũndũ ona ũmwe warĩ na Jusufu rĩrĩa emenyithanirie kũrĩ ariũ a ithe. Na akĩrĩra anĩrĩire o nginya andũ a Misiri makĩmũigua, ona andũ a nyũmba ya Firaũni makĩigua ũhoro wa kĩrĩro kĩu. Jusufu akĩra ariũ a ithe atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Jusufu, baba arĩ o muoyo? No ariũ a ithe matiahotire kũmũcokeria nĩ gũkorwo nĩ mamakĩte mũno marĩ mbere yake. Ningĩ Jusufu akĩra ariũ a ithe atĩrĩrĩ, ta nguhĩrĩriai. Meka ũguo-rĩ, akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ niĩ mũrũ wa thoguo Jusufu, ũrĩa mwendirie Misiri. Na rĩu mũtigathĩnĩke kana mwĩrakarĩre nĩ kũnyendia gũkũ, tondũ nĩ Ngai wandũmire gũkũ mbere yanyu nĩgetha honokie mĩoyo. Handũ-inĩ ha mĩaka ĩrĩ rĩu gũkoretwo na ng'aragu bũrũri-inĩ, na mĩaka ĩtano ĩgũka gũtigũkorwo na kũrĩma kana kũgetha. No Ngai andũmire mbere yanyu nĩguo ndũme matigari manyu matũũre gũkũ thĩ na honokie mĩoyo yanyu na kũhonokia kũnene. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ti inyuĩ mwandũmire gũkũ, no nĩ Ngai, na nĩ anduĩte ta ithe wa Firaũni, wa mwathi wa nyũmba yake yothe, ona mwathi wa bũrũri wothe wa Misiri. Na rĩu hiũhai mũcoke kũrĩ baba mũmwĩre atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mũrũguo Jusufu ekuga, Ngai nĩ anduĩte mwathi wa bũrũri wa Misiri guothe. Ikũrũka ũke kũrĩ niĩ, ndũgaikare, ũgũtũũra bũrũri wa Goshen na ũkorwo ũrĩ hakuhĩ na niĩ, we na ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku na ndũũru ciaku cia mbũri na cia ng'ombe. Amen, amen. Finally nĩ amenyithania gwĩ ciana ciao, na nĩ arenda rĩu nginya baba wao oke atuĩke wa kũmuona. Na kĩrĩa gĩothe ũrĩ nakĩo, kũu nĩkuo ndĩrĩgũteithagĩria, tondũ kũrĩ na mĩaka ĩngĩ ĩtano ya ng'aragu ĩtigarĩte. Kwaga ũguo, we na nyũmba yaku na andũ arĩa othe makwĩgiĩ nĩ mũgũtuĩka athĩnĩki. Inyuĩ nĩ mũreyonera, ona Benjamin mũrũ wa maitũ akeyonera atĩ nĩ niĩ mwene ndĩramwarĩria. Na mwĩre baba ũhoro wa gĩtĩo kĩrĩa gĩothe hetwo gũkũ Misiri na ũrĩa wothe mwĩyoneire, na mũikũrũkie baba gũkũ narua. Ningĩ akĩhĩmbĩria mũrũ wa nyina Benjamin na akĩrĩra, nake Benjamin akĩmũhĩmbĩria akĩrĩra, na akĩmumunya ariũ a ithe othe na akĩmahĩmbĩria akĩrĩra. Thutha ũcio ariũ a ithe makĩanĩrĩra makĩaranĩria nake. Na rĩrĩa ũhoro ũcio waiguirwo nyũmba-inĩ ya ũthamaki ya Firaũni atĩ ariũ a ithe a Jusufu nĩ mokĩte-rĩ, Firaũni na anene ake othe magĩkena. Firaũni akĩra Jusufu atĩrĩrĩ, ĩra ariũ a thoguo atĩrĩ, ĩka ũũ, igĩrĩra nyamũ cianyu mĩrigo mũcoke bũrũri wa Kaanani, na mũndehere ithe wanyu na andũ a nyũmba cianyu, na niĩ nĩngamũhe kũndũ kũrĩa kwega mũno bũrũri-inĩ wa Misiri, na mũkenagĩre ũnoru wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ningĩ nĩwathĩrĩirio ũmere atĩ, ĩka ũũ, oya makari mamwe kuma gũkũ Misiri nĩ ũndũ wa ciana na atumia anyu,
mũgĩre ithe wanyu, mũke na mũtigatindanĩre na indo cianyu, tondũ maũndũ mothe marĩa mega mũno ma Misiri megũtuĩka manyu. Nĩ ũndũ ũcio, ariũ a Isiraeli magĩka oro ũguo. Jusufu akĩmahe makari o ta ũrĩa Firaũni athanĩte, na agĩcoka akĩmahe rĩĩgu wa rũgendo rwao. Ningĩ akĩhe o mũndũ wao nguo njerũ, no Benjamini-rĩ, akĩmũhe betha 300 na nguo 5 cia kũgarũrĩra. Amen, amen. Indo icio nĩcio atũmire ithe ndigiri 10 ituĩke indo iria njega mũno cia Misiri, na ndigiri ingĩ 10 cia mĩgoma ikuĩte ngano na mĩgate na rĩĩgu wake wa rũgendo. Agĩcoka akiumagaria ariũ a ithe na agĩthiĩ akĩmera atĩrĩrĩ, mũtikanegenanie mũrĩ njĩra-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio makĩambata makiuma Misiri, magĩthiĩ magĩkinya kũrĩ ithe wao Jakubu kũu bũrũri-inĩ wa Kaanani. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, Jusufu arĩ o muoyo na nĩwe mwathi wa bũrũri wothe wa Misiri. Jakubu akĩgega, akĩaga kũmetĩkia, no rĩrĩ mamwĩrire maũndũ marĩa mothe Jusufu amerĩte. Na rĩrĩa onire makari marĩa Jusufu atũmĩte makamũkua mamũtware Misiri-rĩ, roho wa Jusufu ithe wao ũkĩarahũka. Nake Isiraeli akiuga atĩrĩrĩ, nĩndetĩkĩra mũrũ wakwa Jusufu arĩ o muoyo. Nĩngũthiĩ ngamuone itanakua. Amen. Nĩndakena mũno makĩria nĩgũkorwo finally mũthuri ũyũ ndanakorwo akua, atonete mwana wake, nĩamuona. Na to kũmuona tu, amuona akoretwo ahetwo gĩkĩro kĩnene mũno nĩ Ngai. Ngacokeria Ngai ngatho nĩgũkorwo ũtugi wake no ũrabuata nyũmba ĩno na ndarĩ aramatiganĩria. Ngakena mũno makĩria nĩwe gĩtuĩka wa gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ nginya mũico. Ngakwendithĩria mwaka mwerũ wĩna irathimo. Bye bye, nginya hĩndĩ ĩngĩ. Bye bye.